Wahota gwĩciria ĩno nĩ thoko no aca, ici nĩ indo iria cikoretwo cikĩiywo mĩciĩ-inĩ ya aikari a Gacoro Juja na gũcoka kwendio. Kũringana na maabitha a borithi marakunyĩirwo nĩ mũingĩ thutha wa gũkorwo ũgĩkũa indo iria ciendagio nduka-inĩ ĩno. We have the person who was with this stolen, suspecting stolen items, and roughly the value of the items here with me now is around 2.5 million Kenya shillings. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Adiel Nyange nĩaugĩte biacara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerera ciĩko cia ũici gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuona indo iria ciaiywo nĩ cionaga mũgũri. Others associates who are associated with him, we are closing in because upon interrogations he is revealing the team, so we are closing in and we are going to get him and other people who are associated with this very soon. Nyange akiuga ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa othe makoretwo makĩnyitanĩra biacara-inĩ ĩno nĩmegũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. I want to assure the members of public that when we continue like this, with the information like this, we are going to secure this county. Nyange nĩathiĩte na mbere na kũgathĩria mũingĩ igũrũ rĩa ũnyitanĩri wao na maabitha a ũgitĩri na ũguo kũria arĩa othe maiyĩtwo indo ciao makorwo magĩkinya ceceni-inĩ ya borithi ya Juja. Rĩu mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ ciĩko cia ũici nĩ cigũcoka thĩ thutha wa mũhũri biacara ũyũ kũhobanĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.